Eno ni Murata wa Ngai TV. Niwe Ngai uria tukwambararia twi guku muhuro wa riua. Ndahoya Ngai kigongona kia matu-ini utherie na unyamure. Ndahoya unjiguirire tha ni tondu wa hinya waku. Tiga kureka thinikanio ni mawaganu mathi. Tiga kureka Ngai kigongona kia manyanangwo ni thino. Ndukareke athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi manangwo ni thino. Hinya wa gutorania ni waku. We niwe Roho Mutheru wa Ngai uratigirwo turute no tuthomithie maundu maria me thiini muno, nigetha tumenye thiri cia matu-ini na thiri cia thamaki wa Ngai. Ritwa ria Ngai witu rirotugira muno. Gutiri Ngai ungi tawe, gutiri gikeno kingi ta giaku, gutiri thayu ungi ta waku. Nindagucokeria ngatho ni kunjihokera ihinda riri. Nindagucokeria ngatho ni kunyamurira ithaa riri. Gukorwo ngiuga wi Ngai na gutiri Ngai ungi tawe. Gutiri munene ungi tawe, gutiri muthamaki ungi tawe. Ritwa ria Jesu witu rirotugira muthamaki wa thamaki. Mirino itu ni yaganaga koina mathani maku 10. Mirino itu ni igeraga njira itarakugocithia. Mirino itu ni kaga maundu ma urathoni. No ndaguthaitha witikire Ngai kigongona kia magututheria na gutwamura. Ni thengio Jesu we uikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. We uthamakaga kuu matu-ini no gatura ututhaithanagirira ni tondu wa mawihia na mawaganu maitu. Ngai tiga kuona mawaganu maitu na tiga marakara muthinjiri. Ruthiriria wone kugurara kwa muruguo na thakame iria iraitire mutharabai-ini. Ruthiriria wone kunyururio kuria aranyururirio. Ruthiriria wone aranyururirio kigongona-ini ni athinjiri Ngai. Araregeirwo kigongona-ini ni athinjiri Ngai. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Tondu kwinyihia gwaku, kwaga kwigutha githuri gwaku, nikuo kuratumire uhote athamaki othe athi. Nikuo kuratumire ukanyangiririo tonga wothe wa muhuro wa riua. Saitani aciragia ni egugutega no tonga. Saitani aciragia ni egugutoria kigeranio-ini. No Ngai witu ndarekire ogwe kigerio ni tondu wi muriu. Ngai witu ni akuheire ugi kuma giti-ini gia thamaki. Na nikio araika mainainagio niwe. Nikio iguru riothe riinainagio niwe. Ni tondu wa ugi no menyo no thamaki wa matu-ini. Ritwa riaku rirotugira Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Ritwa riaku rirotugira we Jesu muthamaki wa thamaki. Riu ndagika-ini ino na ithaa riri Mwathani, ndakuhoya uthambie na utherie. Ngitira Mwathani na undigithukanie na ikuo ciothe cia Saitani, na ikuo ciothe iria ibangagwo ni mundu wina mwiri na thakame. Ngitira Ngai na ungitira hamwe na nyumba yakwa, ungitira hamwe na mutumia wakwa ndungata na ngombo ya wira waku. No tugitire hamwe na ciana citu. Ngai gitira athuri aya na atumia na anake na airitu na ciana nyinyi. Aya mari mabũrũri-inĩ ma nanja ona aria mari bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndahoya gutherio na kwamũrwo niwe Ngai kigongona kia matu-ini. Ngikwira maririkane umamure no matherie. We uiguaga tha iguira ciana citu tha. We wohoraga ohora ciana citu mukuri. We okuraga etikira kumakura na kumatigithukania na thinu etari gikinderio. Umenyo na ugi uria menaguo utuorimu maitho-ini mao Ngai kigongona kia matu-ini. Ni tondu mwana onage mugi gukira muciari. No ni ngugutia na ngagukumia we muriithi mwega. Ni tondu nduri hindi uri wahitwo ni toro.
Ngai wakwa mwathani wakwa nduri hindi uri wanogio ni ithui ndakwambararia muno Ngai witu ngianira ngiuga gutire Ngai ungi tawe na gutire Ngai ungi tukuinamirira tiga we tutikuhoya mihianano tutikuhoya Ngai cia Bali tugutura twambararitie Ngai uria we Ngai utacenjagia na Ngai utagarurukaga tugutura twambararitie thamaki wa matuini ni tondu niguo witu kuna ona gwakinyanira miri no ni kuiragia ngoro na igakurakaria ona gwakinyanira ni twikaga maundu mari ruo na maundu mari magigi ona gwakinyanira maitho maitu ni meyonagira maundu mari ugwati na mato maitu makaigwa maundu moru miri no itu ona gwakinyanira ti mitheru na ndekinyaniretie ithimi cio thamaki wa Ngai ni tondu wa kugurara na thakame raitikire muthenya barigici ya mbari ya Jusufu ritwa riaku rirotugira ni tondu ni ugututhambia na ni ugututheria ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ciothe urekereirie kanua-ini gaka gakwa ni wega ni tondu nduri wahitha andu aku ndundu ni wega ni tondu nduhithite ndundu bururi-ini uyu ona muikarire-ini wa kirindi nduhithite ndundu ona muikarire-ini wa andu nduhithite undu ona uriku mwathani ngakwenyihiria muno we Ngai wa iguru ngakwenyihiria muno we muriithi mwega ngakwambararia ni tondu wa uthingu no thamaki waku ngagutugiria ni tondu wa hinya waku kirindi kiaya gukorwo ni gituite cira wakwa arata mahota gukorwo ni matuite cira wakwa no cira wakwa nduri rakinyanira na nduri uragacira giti-ini gia thamaki uguo ihinda ria matua ti kinywe niwe utuaga cira kirindi giki kiahota gukorwo ni gituirirwo cira ni kirindi gia thi no ihinda ria matua ma cira ti kinyu Jehova leke twatuirwo cira ni thi ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata ututhambie no tutherie leke twatuirwo cira ni arata utuhe ugi no menyo no tauku mwathani tondu matietaukwo ni maundu maria me thiini muno motugi no tungata wa roho mutheru ndakuhoya muno mwathani ni ndakwambararia muno Ngai wendo iguire thoni kuingira thiini wa kigongona-ini na kuruturura aria mendanagiria kuo ndaiguire thina kwanirira muno woete rucamio iguru ukihingurira ndutura no king'aurania metha ciaria macenjanagia mbeca ukiuga nyumba yawa ni nyumba ya ihoero no inyu mumituite ngurunga ya utunyani muthamaki thamakira ngoro citu thamakira meciria maitu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa ngoro citu ng'aurania metha-ini iria cie thiini wa meciria maitu ng'aurania metha-ini iria ciaritwo Ngai wakwa mwathani wakwa iguru ria miri ino itu tuthambie no tutherie Jesu muthamaki mwega tuthambie no tutherie we mwene uhoti tuthambie no tutherie we mwene riri tondu tutiikaga maundu ma gukugocithia tu tutiikaga maundu ma gugukenia tutiikaga maundu ma gukwambararithia miri ino itu ni coretwo tatu miri ino itu ni coretwo miokia iria werire Isiraeli matikana core thiini wa miri-ini ino itu Ngai wakwa mwathani wakwa miri ino ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu ni ikararitie uge waku miri ya ciana citu ni ingiritio hoi-ini wa mihianano tondu macorete tatu miri yothe we muriithi mwega we muthamaki ciana ici ni ikararitie uge waku ni tukararitie uge waku ni tumite njira-ini ciaku no twahoya gutherio na kwamurwo niwe murigo uyu ni thengio ni tondu wa kuukuithia aria wa gutukuithia aria Ngai kigongona kia matu-ini gukuithia murigo uyu Jehova ndamahitha wega-ini waku no tugi-ini waku ritwa riaku rirotugira Jesu kigongona kia ma ni wega ni tondu wa guorio ni wega ni tondu wa menyo ni wega ni tondu wa tauku ndahoya kuhuthirwo ari Ngai kigongona kia matu-ini ndahoya kuhuthirwo niwe ndahoya kuheo ugi niwe ndahoya kuheo menyo niwe na tondu menyo ni uri thina gatagati-ini ga thi ria turi tondu ugi ni uri thina gatagati-ini ga guku muhuro wa riua tondu roho mutheru wa Ngai no kagirirwo guku muhuro wa riua ndahoya kuhithwo muno niwe ndahoya kugitirwo niwe Ngai wa iguru nditigithukanitie na roho wa carjacking ngetigithukania na roho wa kidnapping
ngetigithũkania na maroho mothe maria matwiragia andu nigetha mamonuhe nie hamwe na mutumia wakwa na ciana ciakwa twetigithũkanĩtie na maroho mothe maria monuhaga mĩĩrĩ tugetigithũkania na maroho maria mothe mendaga gũkiria kĩrĩndĩ gĩaku Ngai wakwa mwathani wakwa tutiĩkirio na tutiriaga kwanĩrĩra no tũkuga ũthamaki-inĩ waku no tũkuga hinya nĩ waku no tũkwaria ũrĩa kũrĩ no ngwanĩrĩra thĩ ĩno yothe na njuge wĩ mũthamaki wa thamaki na njuge gũtirĩ mũthamaki ũngĩkinyanĩria ithimi ciaku we wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtarĩ ũiru wĩ Ngai mwĩhokeku wĩ Ngai mũigua-tha wĩ Ngai ũkenagio nĩ arĩa athingu na atheru tũrũĩrĩre no tũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe Jesu mũthamaki wa thamaki tũnyite guoko nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyita guoko niĩ hamwe na mũtumia wakwa ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamwethe arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha magariũrane nake arĩa mangĩtũmwo kũrĩ we nĩgetha mamũkenie mamwĩtĩre wabici nene ona mamwĩtĩre motonga manene ndĩmũtigithũkanĩtie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ũrotenderia njĩra ciao ũrotenderia mĩbango yao ndekĩra mbaria na rũirigo rwa mwaki wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya gitĩra ndungata yaku Reverend Rachel Wangari mũhotanĩre no mũrũĩrĩre ikuũ ciothe ingĩharĩrĩrio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku kĩũmbe reke icoke tũnua-inĩ twa arĩa mangĩkĩharĩrĩria ũru wothe ũngĩharĩrĩrio ndaũthatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa mangĩkorwo makĩũharĩrĩria mĩtego yothe ngĩambwo nĩ tondũ wake mĩtego ĩno ndamĩamba njĩra-inĩ cia andũ arĩa aganu njĩra-inĩ cia arĩa mangĩkorwo mamĩambĩte ndaciamba kwao ihingo-inĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru mĩtego ĩno ndamĩamba kwao mĩciĩ-inĩ yao ĩnyitie ciana ciao na atumia ao na athuri yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru ndathaithanĩrĩra ndungata ĩno mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ndathaithanĩrĩra Rachel Wangari nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya we nĩwe ũĩ mwĩta ũrĩa wĩ thĩinĩ wake ũrĩa ũmwĩtĩte naguo we nĩwe ũĩ ũtungata wake na nĩwe ũĩ kĩrĩa wamwendeire nĩgetha ũmwĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndamũhitha harĩ we mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ thũ ndamũhitha harĩ we mwathani handũ atangĩkinyĩrĩka nĩ ũrĩa mũũru ndamũhitha harĩ we mwathani handũ atangĩgereka ngero rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra ndamwĩtĩria arangĩri me hinya ndamwĩtĩria araika me mĩtũkĩ na araika marĩ hinya na ũhoti kũrĩa guothe arĩkoragwo agĩthiĩ twaranaga nake akiumagara na akĩhũndũke moko-inĩ maku Ngai moko-inĩ maku mũrĩithi mwega mũrĩithi ũtukũ na mũthenya no mũmenyerere arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana nake gariũrana nao nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ ndenengera na moko-inĩ maku mwathani ngĩkwĩra nĩ thengiũ ngĩkwĩra nĩ wega ndaregana na roho wa ikuũ ndaregana na roho wa mathĩna ndaregana na roho wa wonje ona roho wa mĩrimũ ĩrĩa kũharĩrĩrio kuma kusimu Ngai wakwa mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we nĩwe Ngai hinya witũ rũcinĩ rũrũ ndagwĩta Ngai ũgitĩri witũ ndagwĩta Ngai ũhotani witũ ndagwĩta Ngai hinya witũ ndagwĩta Ngai ũtorania witũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya na nĩ rĩrĩ ũhoti nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa ma nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru ndanengera na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya arĩa othe tũnyitanĩire na ũtungata ũyũ Jehova me guoko-inĩ gwaku rwa mbara cia andũ aku hotanĩra andũ aku hotanĩra ciana citũ Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ
ujirire yo tukune karata karotho ni tondu thiri cia daimono ni uguretie no ni thengio tondu wa njira ni uguthie mbere yakwa ni uguthie ukindongoragia ni uguthie ukinguragiria ni uguthie ukindaragiria na wanjira ngiriririe ni tondu ni ukundariria na ni ukunyonia nduri undu kuhitha ndundu Jehova muthamaki wa thamaki utonga wa thĩ nĩ wa gũthira unene wa thĩ nĩ wa gũthira mĩgũnda ya thĩ tũkamĩtigwo gũkũ na no ĩkũnjwo irũa no gĩkĩ kiugo gĩtiĩthira ũyũ ũtungata ndwĩthira kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũtũũra unene ũyũ wa ũthamaki wa igũrũ nĩ ũgũtũũra kiugo kĩa Ngai witũ nĩ gĩgũtũũra kiugo gĩaku nĩ kĩnene we wĩ mũthamaki nĩ ndakwĩnyihĩria mũno nĩndagũtũgĩria mũno Jesu muthamaki wa thamaki we uyuretwo nĩ tha we uyuretwo nĩ ũtugi korwo rĩ Ngai witũ korwo rĩ hinya witũ nĩ thengio nĩ kũrekereria ndũmĩrĩri iria irarekereria nĩ thengio nĩ tondũ wa ũũgĩ waku nĩ thengio nĩ tondũ wa ũmenyo waku eherio rimũ nĩmĩ-inĩ citũ eherio kĩĩgu mwathani meciria-inĩ maitũ utuhande ũũgĩ ũrĩa wa ma no tũtongorie na ũũgĩ ũrĩa wa ma ututongorie na kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke Ngai wakwa mwathani wakwa tũthambie no tũtherie no reke twĩtĩkĩrĩke kĩgongona-inĩ gĩaku ũreke twĩtĩkĩrĩke wĩra-inĩ ũyũ waku ũreke twĩtĩkĩrĩke gũkũgocithia na gũgũtĩithia no tũhe bĩba ũtugi-inĩ ũyũ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai witũ we Ngai mũtugi rũcinĩ rũrũ ndambararĩrie ciana citũ moko arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya Jehova nĩ thengio nĩ tondũ wa revelation ĩno nĩ Ngai wakwa mwathani wakwa nĩ ndaũkĩtwo na ngamenya mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wakwa mũrutĩre waku wa wĩra ndũhana wa kĩrĩndĩ gĩkĩ ona ndũhana wa andũ arĩa gĩthĩ ũrutaga wĩra ũrĩa ũkwenda nĩ tondũ wĩ Ngai hũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra njarie kĩrathimo igũrũ rĩa ciana ici na ndĩcirute cioho-inĩ ciothe cia daimono ndĩcirute ũũgĩ-inĩ wothe wa thĩ ndĩcirute ũmenyo-inĩ wothe wa thĩ ndĩcihande kiugo-inĩ gĩaku Ngai ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku ndahanda ciana ici kiugo-inĩ gĩaku Jehova nĩgetha ũmarĩithie rĩithia ciana ici nĩ thengio nĩ thiri ciothe iria iguũrĩtie iria marahũthĩrĩrwo nĩ daimono aciari nĩ marĩ naruo na nĩ makonfamĩte maũndũ maya na ngakena na ngagũtĩithia ngakena na ngakũgoca we Ngai wa igũrũ nĩ njĩtĩkĩtie wĩ Ngai ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ daimono ciana cia andũ aya itikũnyarirwo nĩ saitani ciana citũ itikũnyarirwo nĩ ũrĩa mũũru itigũthomithio ithomo ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmathomithĩtie itikũrangithio igongona ingĩ tiga iria tũĩ na iria tũmarangithĩtie na nyarĩrĩ ciao tũmarangithĩtie kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus nĩgetha ũthingu na ũtheru wonekane wohorani wonekane ũthomi wa kiugo gĩkĩ wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma ririkana airĩtu aitũ mwathani ririkana anake aitũ mwathani ririkana ciana nyinyi cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu Jehova muthamaki wa thamaki rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha we Ngai ũgũtũtharĩra rũciaro rwitũ ndũkareke mbeũ cia nda cia atumia aya ihunithio nĩ daimono ndũkareke cianangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ wega Ngai nĩ wega mwene ũhoti nĩ wega mwene riri nĩ wega mwene gĩkeno nĩ wega mwene ũthamaki nĩ wega mwene mbeũ ciothe njega rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha nĩndathaithanĩrĩra airĩtu aya nĩndathaithanĩrĩra anake aya ciana cia tũhĩĩ na cia tũirĩtu nĩndacithaithanĩrĩra ndacitigithũkania na ũthamaki wa nduma ndacitigithũkania na maroho mothe matatu ndacitigithũkania na maroho mothe mohoi wa mĩhianano ndamatigithũkania na ũrĩu wothe ndamatigithũkania na wara wothe wa daimono Ngai wakwa muthamaki wa thamaki
theria meciria manake aya na iretu, theria meciria matuhe na tuiretu. Jehova mureithi mwega, wigocithie ni tondu ni uri hinya, wigocithie ni tondu ni uri uhoti, wigocithie ni tondu wi mwihokeku. Nidakuinamirira muno, nidagutia muno Jehova Jire, nidagutia muno Jehova Elohi, nidagutia muno Jehova Shama, Jehova Sidikenu. Maretwa mothe makugegania ni maku, maretwa mothe makugegania ni maku, maretwa mothe mari hinya ni maku, maretwa mothe makurekereria magongona ni maku. Retwa riaku ni itheru, retwa riaku ni inene, retwa riaku ni riri hinya, retwa riaku ni riri uhoti, retwa riaku ni ritoranagia. Reke ritoranirie anake aitu, reke ritoranirie airetu aitu, reke ritoranirie tuhitu itu, hona tuiretu tuitu. Withamakagira meciria manyinyi, withamakagira meciria makuru, thamakira ciana ici, thamakira muthamaki, thamakira anake aya, thamakira iretu aya, thamakira tuhitu tu na tuiretu. Ndatukunyukithia magego-ini ma miruthi, yathametie kanua ikienda kumeria ruciaro. Miruthi yathametie kanua, ndamathia yathametie kanua ikienda kunina ruciaro rwa mundu wanja, ruciaro rwa mutumia. Ruru rutie thira, ruciaro ruru rutiguthira, ruru ruciaro rutie thira, ruru ruciaro rutikuhuka, ruru ruciaro rutikuhuka. Rwathameirio kanua ni aria mari hiko-ini cia rume kwa rume, rwathameirio kanua ni aria mari uriwi-ini wa ndawa cia kulevya, hona njohi na maundu matiganite. Rwathameirio kanua ni ndamathia ya ihiko cia atumia gwa atumia. Ruru ruciaro rwathameirio kanua, rwathameirio kanua ni ahoi mihianano aria macoraga tatu. Jesu muthamaki, Jesu mwene uhoti, Jesu mwene hinya, thamakira ruciaro rwitu, thamakira anake aitu, thamakira iretu aitu, thamakira tuhitu itu na tuiretu. Ciana nyinyi cie moko-ini maku, ndamatonyokithia magego-ini ma ndamathia, ndamaruturura magego-ini ma miruthi. Aria mamumunyaga ciana, aria mendaga gucihukia, matiecihukia. Jesu muthamaki wa thamaki, muru wa Ngai uria wi iguru muno, we uikarite guoko-ini kuo kwa Ngai, thamakane tondu ni uri hinya. Ndakwenyihiria nie itari mwagiriru maitho-ini maku, itari mwagiriru maitho-ini ma kirindi, hona itekaga undu wa gukugocithia. No ngoiga tu wi mutheru, ngoiga tu wi mutheru, njitekeria njuge wi mutheru, njitekeria njuge ni uri hinya, njitekeria njuge ni uri uhoti, njitekeria njuge Ngai we niwe Ngai witu, njitekeria tu muriithi mwega, nyenerere na njuge ciana citu nindacitinyukithia magego-ini ma ndamathia. Thina uria yathamitie kanua kuria yerekeirie ruciaro, ndikurwerekeria kuo. Daimono thikiriria, wara waku wothe ni muonekanu, uge waku wothe ni mukinyu muthia, ni tondu wa uge wa Roho Mutheru. Ni wega ni igongona riria rirarutirwo muthenya barigici ria kugurara kwa mbari ya Jusufu, nirio rikuohora, nirio rigutuanga minyeroro yothe ya daimono. Jesu muriithi mwega, Jesu muthamaki wa thamaki, Jesu mwene riri, Jesu mwene thayu. Uhotani ni waku, hinya wothe ni waku, utonania wothe ni waku. We mwihokeku, watu muothe ni thoguo, ndunoka gu compromise na thamaki, ndunoka gu compromise na thinjiri Ngai. Urokire kuruta wira uria wahetwo, arutwo makigiria ciana ciuke kuri we, nowe ukiuga ni irekwo, ukiohora ciana ciuke thamaki-ini waku, ukiohora ciana ciuke moko-ini maku, ukiohora ciana cikuhĩrĩrie kĩgongona-inĩ gĩaku. Ũguo nĩguo twĩrirĩirie,
nĩ tondũ nĩ woigire ciana irekwo ciũke kũrĩ we. Wewe Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũninaga ruo, we Ngai ũthengagia kĩeha, we Ngai ũtuangaga mĩnyororo, we Ngai ũthengagia mĩtangĩũko yothe. Nĩndagũtĩĩa, nĩndakwambararia, nĩndagũtũgĩria, nĩndakwĩnyihĩria. Thayũ nĩ waku, gĩkeno nĩ gĩaku, ũgitĩri nĩ waku, ũhotani nĩ waku. Wewe Ngai, hotanĩra njiarwa citũ. Twĩhitha moko-inĩ maku, twĩhitha thakame-inĩ yaku, twakũũrio tũgitĩre nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa ciana iria citũ irĩ mabũrũri ma nanja. Ndacinengera na moko-inĩ maku, ndacitigithũkania na mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya mabũrũri-inĩ marĩa marĩ. Ndamatigithũkania na culture ya kũu ya ũhoi wa mĩhianano. Ndamatigithũkania na waganu ũrĩa wĩ kũu ũrĩa wonekaga tarĩ guo fashion. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ciana citũ itikũmerũkio nĩ culture ng'eni, itikũmerũkio nĩ mĩtugo ya mabũrũri mogeni, itikũninĩrwo kuo, itikũhũthĩrwo kuo, itikũhũthĩkĩra kuo. Nĩ ciaku Mwathani. Ndaciĩkĩrĩra rũirigo rwa thakame ĩrĩa ĩretĩkĩra mũtharaba igũrũ na rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki, thamakĩra ciana citũ iria irĩ mabũrũri ma nanja, iria iciarĩirwo kuo, iria ikũrĩire kuo kuma irĩ nyinyi, iria itarĩ kũndũ kũngĩ ciũĩ, no thakame yao nĩ ya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Ndetia ũgitĩri, ndetia hinya, ndetia ũtorania, ndetia wĩhokeku, ndetia hinya, ndetia thayũ kũrĩ ciana ici Mwathani. Ndamatigithũkania na meciria mathũku, ndamatigithũkania na mĩbango ya ndaimono, ndamatigithũkania na culture ya mabũrũri maya ĩno ĩtagwĩtigagĩra, ĩno ĩheanaga human rights, ĩkarũgama ithenya-inĩ rĩa children rights, makaga kũrũgama na kiugo gĩaku atĩ mwana ndakaigĩrwo rũthanju thĩ. We Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we ũgarũrĩirwo mawatho ma ciana. Jehova, ndaneana ciana ici moko-inĩ maku, marĩithio matungate nao mamenyerere. We Ngai mwega na we Ngai mũigua-tha. Arĩa tũrĩ nao marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, Jesu igua-tha, me moko-inĩ maku, marĩ ũtũrania-inĩ waku. Ndamatigithũkania na ũũgĩ wa ndaimono, ndamatigithũkania na wara wa Saitani, ndamatigithũkania na ũrĩu wothe, ndamatigithũkania na waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ wega Ngai, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu witũ, nĩ wega mũthamaki wa thamaki, nĩ wega mwene riri. Nĩguo Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩguo mũthamaki mwega. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Ngai, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno. Wega waku reke ũnjigane, wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũtongorie. Wega waku, thayũ waku, ũthingu waku, wĩhokeku waku reke itũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhoe nĩ twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV.
nini igai gutweka irukemenyai witereiara mutweke otheri mumurikire andu njira ya iguru nyoyo ya nduriri ciothe mumionokie igana rimwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5 irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ ciothe mumionokie ĩũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke otheri mumũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie ũtheri mũnene watongoririe bara kwa Firaũni Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie igai gũtuĩka irukĩmenyai gũitĩrĩirie oro mũtuĩke otheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ nyoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie Jesu araukie umbĩte ũthingu tatuo nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene tondũ nĩguo akaingĩrio mwĩtwo na irĩkanĩro nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova thiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanageta kĩmũrĩ nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na iga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova mĩako ya kĩyo twĩyohe gĩtuĩke mũcithi wake ingĩnyitio ũhoro wa mata
thũgũma ya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathithĩkanio kwa ngoma, kĩeha na kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, nĩetĩkĩrwaga he muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩ ikamemendwo na igandĩ rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Eno nĩ Mũrata wa Ngai TV. Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Thaburi ithano mũraini wa gatatũ ĩkuuga atĩrĩrĩ: Jehova, ngũkũiguithia mũgambo wakwa o rũciinĩ, ũhoro wakwa ngũgũcandairie kĩroko, na njikaire ondorereirie. Rĩu tabarĩra ya mahoya ma rũciinĩ ĩhaha na mũrurumo mwerũ. Ũmũthĩ ingĩkorwo nĩngithĩtio kĩgunyi, no ingĩtũma, no ingĩra thiĩ rũgamĩrĩre wĩra ũcio thikũ cigana ũna. Andũ aingĩ mangĩheyo ũnene wa mathaa merĩ, manenehaga gũkĩra mwene wĩra. Rĩrĩa wambĩrĩria mũthenya waku na mahoya ma rũciinĩ, nĩ gũgũteithagia kũgĩa na meciria mega na ũtaũku. Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Mahoya ma rũciinĩ oroho makĩria nĩ mabata mũno tondũ ũcemanagia na Ngai mbere ya gũcemania na mũcukani. Kiugo gĩaku kĩratwĩrire thĩinĩ wa kũguũrĩrio atĩ tũrĩtoragia Saitani, tũrĩtoragia Ndamathia, tũrĩtoragia mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Ũyũ Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Kwĩ maũndũ mahunĩte mĩtũrĩre-inĩ itũ, na Ngai no ũtũiguĩrĩre tha ũtũhotanĩre. Kwĩ maũndũ mahunĩte mũtũrĩre-inĩ wakwa, Ngai no ũnjiguĩrĩre tha ũhotanĩre. Ngai nĩ atũteithie nĩgetha tũgĩe na ngumo njega. Ngai nĩ agũteithie nĩgetha ũgĩe na mũtararĩko mwega wĩ muoyo. Ona wĩ kaburi-inĩ, Jesũ agĩũka kũgĩra kanitha, no ũkũrio kaume mbĩrĩra. Nyitanagĩra na ndungata ya Ngai Archbishop John Gĩthĩri o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wana ciahanda thaa 11 cia rũciinĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV, Mũrata wa Ngai. Athigari
Haleluya. Mwathani Ngai witũ arogocwo muno. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno aroneneha. Nĩ ngatho ariũ na arĩa ithe witũ nĩ tondũ wa gũkora mũmenyereire kĩgongona na gũkora mũmenyereire wĩra ũyũ wa Ngai. Mũmenyereire tondũ nĩ mwendete Ngai, mũmenyereire tondũ nĩ mũthurĩtwo na nĩ mwamũrĩtwo. Nĩ thengiũ mũno mũno, Ngai amũrathime na mwĩke wega, inyuĩ mwamũrĩtwo, inyuĩ mathanwa ma wĩra wa Ngai, na inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri-inĩ Ngai, na Ngai amwĩke maũndũ mega ma ũtugi. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ na ndĩna ũtugi wa Ngai, na ira ndinahota kũingĩra rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, no ti atĩ nĩ mĩhang'o ndĩrarĩ nayo mĩingĩ. Ngwĩraga nĩ wega kwamba gũthikĩrĩria Ngai, na nĩ wega ona kwamba gũtwarwo keheri-inĩ, na Ngai witũ no mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ maũndũ meho mabataranagia ũmenyo na ũgĩ na ũtaũku, ona ũgakĩamba kwĩhitha, na ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu, ndiĩhithaga nĩ tondũ wa gwĩtigĩra mũndũ, ndĩhithaga nĩ tondũ wanyu. Na kwĩhitha-rĩ, andũ arĩa ũngĩ kĩroho nĩ maranyita ũrĩa ndĩroiga. Bwana asifiwe sana. No mũndũ mũritũ-rĩ egũtinda akiuga nĩ kũũra arora, nĩ mbara arorĩra. Nĩ ũrorĩra mbara. Niĩ na kwanja ti niĩ Uria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ ndingĩbangĩka raini ya mbere ngoragwo. Ngoragwo ndĩ harĩa hagĩrĩire. Haleluya. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega, na Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ mothe, nĩ tondũ na rĩrĩa itaingĩrĩte-rĩ, na nĩ mũramenya twĩ wĩra-inĩ na tũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai-rĩ, ndũhetwo rĩtwa rĩu oro ũguo tũhũ. Ũhetwo rĩtwa rĩu nĩgetha ũtĩithie Ngai, ũgocithie Ngai, wambararithie Ngai. Na rĩu ona ndũrarũgama nĩ tondũ wa gĩthirĩ. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ njũĩ nĩ mũtaũkĩtwo mũno nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ mũmenyanĩte na Ngai mũno. Jesu ndatũrire na arutwo ake mũhuro wa riũa, nĩ athire na akĩmatiga na akĩmera nĩ ngoka na nĩ ngamũtũmĩra mũteithia. Mbere ya njũkĩte ngamũtũmĩra mũteithia, na mũteithia agĩũka na hinya wa Ngai ũkĩonekana. Ngai witũ aromũhe ũgĩ na ũmenyo, mũmenyerere nĩ ihinda rĩa mũndũ kũrũgama na magũrũ make na kũrũgamĩrĩra kĩgongona kĩa Ngai, na kwaga gũthikĩrĩria na kwaga kuona maũndũ marĩa matarĩ na kĩguni, tondũ matukũ maya nĩmo marathĩtwo na nĩmo merĩtwo nĩ magakorwo na ũru mũingĩ mũno, nĩ magakorwo na mbũkĩrĩra nyingĩ mũno. Na ndakwĩra inyuĩ mũtuĩtwo atirĩrĩri bũrũri na mũtirĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai, mũtuĩtwo mathanwa ma wĩra wa Ngai nĩ tondũ wa gũtemenga na kũng'aũrania mbarathi na arĩa macihaicĩte. Ndĩrakwĩrire njibe cia mũndũ gwĩtwo Hamani nĩ irĩkĩte gũicũhio. Ndĩrakwĩrire ihiga rĩa Goliathũ nĩ ithagathage na rĩrĩ ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai ndaratigithĩria gwĩka ũrĩa acirĩire gwĩka. Ngai ndaratigithĩria kũruta wĩra ũrĩa acirĩire kũruta. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ ngatho na nĩ ũtugi wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu, na nĩ wega wa Ngai ũkoretwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Gũkĩra ũguo ngamuona kana ona ndĩ mahoya-inĩ ngarũthĩrĩria woro-inĩ, ngona ng'anie kuo ng'anie kuo ng'anie kuo, ngamenya ti itherũ aya-rĩ ona ti niĩ ndamathurire, ona ti niĩ ndamatuire mathanwa ma wĩra wa Ngai, ona ti niĩ ndamatuire atirĩrĩri bũrũri, ti gwĩtua mũretua. Ariũ na arĩa ithe witũ, nĩ menyete inyuĩ ti gwĩtua mũretua, na mũtikuona wa kũmũkũma. Hau mũthikĩrĩrie mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, mũtikuona wa kũmũkũma. Ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai, wĩ wĩra-inĩ wa Ngai, ũguo Ngai amũtũrie na mwĩke wega. Nĩ tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli mũno, na nĩ tũkĩte wega twĩ chapter 2 na rĩu twĩ verse 24, no verse 24 tũtiarikĩrire mũno, na nĩ njũĩ nĩ tũgũkĩmĩthoma ũmũthĩ, na twakinyire harĩa 23 ũhoro wa Danieli gũkorwo agĩcokeria Ngai ngatho.
no horo wa ngatho ri tugakorwo ona ithuĩ nĩ tũthagathagĩte thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũra rĩa Njathainĩ, na tugakorwo wĩra ũcio tũhetwo nĩ Mwathani, tũtihetwo nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ andũ nĩ matũbutire, na wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ mũndũ ihinda rĩrĩa tũbute, no wĩra ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai. Rutai na kĩo mũtegũtigithĩria, rutai na kĩo mũtegwĩtigĩra mũndũ. Nĩ tũgatũngana mweri 3 mweri wa 10 twĩre Ngai nĩ thengio. Ti itherũ ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa kũhunithio, ihu rĩrĩ rĩrarĩ rĩa gũtathũrwo nda, ta atumia arĩa matathũragwo mahu. Nĩ gũtwĩra nĩ ibuku rĩrĩkũ rĩu twathomete, tondũ nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ mena ũrũrũ wa kũhunithia wĩra wa Mwathani. No ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru, ihinda nĩ ithiru. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩ ndamũthomeire ibuku rĩa Jeremia ngĩkwĩra nginya ona arĩa moimaga thutha, anabii a mathaara na diviners na ikundi ciao othe nĩ mathiraga mũnabii agĩthira. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, mũnabii wa mathaara agĩthira mathiranagĩra hamwe. Ngai witũ nĩ Ngai na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo rĩ, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kwĩra Ngai nĩ thengio, tũrĩ ihinda-inĩ rĩa kũrĩanĩra gĩathĩ kĩa Mwathani, twĩre Ngai nĩ thengio. Na gĩkĩ rĩ, ndũgatige mũrata, mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, ndũgatige mũndũ ũrĩa ũĩ, tondũ na rĩkorwo mwaigua mũnyite na mũtaũkwo, na rĩkorwo mwahiũha hiũha, na rĩkorwo mwahiũha hiũha, na rĩkorwo twamenya ũhoro wa gũtheria nyũmba nĩ atĩa, na rĩkorwo twataũkwo ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai aroiga. Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno mũno ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, na Ngai amwende na mũtũrie tha-inĩ ciake. Danieli akiuga nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia we Ngai wa maithe maitũ, o we ũhete ũũgĩ na ũhoti, na wamenyithia ũhoro o ũrĩa tũkũhoire, ningĩ watũmenyithia ũhoro ũrĩa ũrorio nĩ mũthamaki witũ. Ndaratiga kiugo mũthamaki witũ, tondũ ena gĩtĩo na wabici ya ũthamaki, ena gĩtĩo na wabici ya mũthamaki Nebukadinezaru, nĩgetha ona ahotane mbara. Ũngĩaga gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩrathana nĩ ũgwati. Ona ũkĩonaga nĩ kwega, ona ũkĩonaga nĩ kũũru, gĩa na gĩtĩo na wabici ĩrĩa ĩho. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ngai witũ amũtũrie tha-inĩ ciake na amũtũrie ũtugi-inĩ wake. Ũguo tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcokia ngatho, nĩ ndakena nĩ tondũ wa gũkuona, nĩgetha ngwĩre atĩrĩrĩ, igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho nĩ rĩkenagia Jehova, nĩ rĩambararagia Ngai, nĩ rĩgocithagia Ngai, na nĩ thiri yaku. Ona kĩrĩa ũngĩkorwo ũnyitĩte na guoko gwaku gĩa gũcokia ngatho, guoko kuo motho gũtibatiĩ kũmenya, guoko kuo motho gũtibatiĩ kũmenya. Ngai arogũteithia na kũhe ũũgĩ na ũmenyo, tondũ tũrorete hinya-inĩ ũtorania-inĩ wa Ngai witũ. Rekei twĩtĩkie nĩ tũhonetio meciria, nĩ tũhonetio mĩĩrĩ, nĩ tũhonetio ngoro, nĩ tũrutĩtwo kiugo kĩa Ngai na tũkarutĩka, nĩ twarĩirio nĩ mũgambo wa Mwathani witũ Jesu Kristo kũhĩtũkĩra kiugo-inĩ gĩake, nĩ twarĩirio nĩ Roho Mũtheru. Ũguo twĩ na ũndũ wa kwĩra Ngai nĩ thengio. Na rekei ndĩmwĩre thugundo iria ciĩkuo na mĩbango ĩrĩa ĩkuo ũthamaki-inĩ wa nduma nĩ mawĩra manyu manyitwo mĩgwate, nĩ mũharaganĩrio wĩra wa moko manyu, na niĩ nĩ ndũgamĩte na ngatua itua rĩega na irũmu. Ũyũ wĩra wa andũ aya ndwĩharaganio, biacara cia andũ aya itiharaganio, financial breakthrough cianyu itiharaganio, na nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩrutĩire mũno, nĩ harĩ mũndũ ũrĩa wĩonete mũno. Ngai witũ arotũteithia, ũrĩa ũraigua tangĩthira nĩ tondũ waku gũkorwo wĩ position-inĩ ĩyo rĩ, menya we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo, nĩ gũthurwo thurĩtwo na ũkamũrwo. Nĩ ngũgoca Ngai ithenya-inĩ rĩa riumagarĩro rĩanyu na ihũndũkĩro rĩanyu. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa mawĩra marĩa mũraruta, nĩ ngwĩtĩkia Ngai igũrũ rĩa biacara cianyu ciothe iria mũraruta. Ngai amũrathime mũhote gũthomithia ciana mũtegũ strain,
muhote kugurira ciana cianyu nguo mutego strain, muhote kugura migunda na mwake manyumba mutego strain. Ngai witũ aromũtongoria na Ngai witũ aromwĩka maũndũ mega mena ũtugi wake. Na tondũ nĩ mwĩharĩrĩirie kũreka kĩrĩa Ngai witũ mũrathimĩte nakĩo kĩnyitwo mĩgwate. Tigai kũreka athamaki a Persia na Media arĩa mohaga ihoya rĩa Danieli rĩera-inĩ mohe kĩrathimo kĩanyu. Ithuĩ twĩtĩkĩtie Ngai mũtũũra muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai mũtongu mwene indo ciothe cia thĩ. Ithuĩ tũtiĩtĩkĩtie hoi mĩhianano, tũtiĩtĩkĩtie hoi wa ngoma, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Illuminati, tũtiĩtĩkĩtie hinya wa Freemasons. Twĩtĩkĩtie Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, mũthamaki wa thamaki, munene wa nene, Ngai mwene ũhoti. And we have power and authority. Na Ngai witũ ti mũthĩni, Ngai witũ nĩ gĩtonga. Ũrĩa twĩtĩkĩtie ngwĩraga atĩrĩrĩ, niwe mwene thĩ, niwe tũgũcokeria ngatho, niwe wĩna taitũ D ya mũhuro wa riũa, ona ya matu-inĩ niwe wĩ kũrĩa igĩtwo. Na taitũ D ya matu-inĩ na ya gũkũ mũhuro wa riũa ti ta ya mũgũnda ũrĩa wagũrirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, ũrĩa agũrire moko-inĩ ma mũrũ wa mamawe. Ngai witũ arotũteithia na akiuga maandĩko macio maigwo wega, maigwo ndigithũ-inĩ, na akĩohora ũhoro wa ũgũri na wendia wa mĩgũnda. Akiuga kuma thutha ũyũ kũndũ gũkũ gũgũtũra kwendagio mĩgũnda na gũgũtũra kũgũragwo mĩgũnda, na to mĩgũnda tu, nĩ mĩgũnda ya mĩthabibũ. Nyũmba iria mũgwaka to nyũmba tu, nĩ nyũmba cia kwĩgemia na nyũmba njega, ona gũkĩra ĩrĩa ya gĩthirĩ ĩtũraga ĩinagwo mĩtandao-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ wega tondũ kau mũĩ, Ngai amũrathime nĩ kũmenya narĩ kamwe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha, na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti, na Ngai witũ nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ariũ na arĩ ithe witũ, arahũkai tugĩrĩrie ũthamaki wa nduma, arahũkai tugĩrĩrie Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti, na Ngai ũrĩa twanĩrĩre Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti na Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tugĩrĩrie ũthamaki wa nduma na tũregane naguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai aromũrathima na Ngai aromwĩka wega. Ndona nĩtwaheo ibuku rĩa Amos 1:13 na Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na Ngai witũ nĩ arĩ ũhoti. Na nĩ tũkũrora ibuku rĩu, ta njĩra nĩ page cigana ndigatinde ngĩguũria. Ũguo rĩ, twĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli, twĩ thĩinĩ wa raini ya 23, atĩ nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Kiugo kĩu kĩranenehera ngoro yakwa. Haiya, ũgwati-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Irumi-inĩ na gĩcambani-inĩ kĩnene rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Igenyo-inĩ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Bwana asifiwe sana. Riũa-inĩ ihiũ rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. 10:61. Bwana asifiwe sana. Mbura nene ya mbembe rĩ, nĩ ndagũcokeria ngatho na ndagũkumia. Mwathani Ngai witũ arogocwo na Ngai witũ arotwĩka maũndũ mega. 10:61 rĩ, ĩrĩ haha ndĩrĩ kũndũ ĩrĩ kũnene, ĩrĩ haha. Amos 1:13. Kiugo kĩanyu rĩ, kĩna Ngai. Reke tũigue ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya manarĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo, nĩ ũndũ nĩ matũrire atumia a Gileadi be mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. No rĩrĩ, nĩngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, nĩgũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbara, ona kĩhuhũkanio mũthenya ũcio wa rũhuho ta rwa ngoma ciaka. Na mũthamaki wao nĩ gũtahwo agatahwo we mwene o hamwe na anene ake, ũguo nĩguo Jehova ekuga.
kiu no gikorwo kirikio kiugo gitu kia muthenya wa umuthi laini ya mbere na ya keri. Tareke guthomera ringi. Ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya manarĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo nĩ ũndũ nĩ matũrire atumia a Gileadi me mahu, nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Tareke nguthomere kahora unyite nigetha ino ikorwo niyo igwikirwo muthenya wa umuthi kiugo gitu kia muthenya wa umuthi. Thiini wa Amosi 1:13 na nidirikanaga Ngai akihe revelation ya kiugo giki na akihe undu uyu nindamenyire ni kuri maundu maingi me mahu mekugeria guturwo nigetha mahu moime. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngatho tondũ Ngai nĩ amuhete ũgĩ na akamuhe ũmenyo. Ndukareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa ũhonokio rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndukareke ihu rĩrĩa ũkuĩte rĩa kĩgongona kĩa Ngai rĩtũrwo nĩ mũndũ riume. Ndukareke ũndũ ũcio wĩkĩke. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi 1:13, ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, atĩ ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya manarĩ, mehia macio nĩ makirĩrĩria, ona kũmakĩria nginya manarĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo nĩ ũndũ nĩ matarũrire. Haha nyite mũno, atumia a Gileadi me mahu nigetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Nĩgũcokerera rĩngĩ laini ĩno nigetha ũigue ũrĩa Jehova ekuga. Ndũkanagĩe na thĩna. Tareke ngwĩre ũndũ ũmwe, Saitani ndatoragio nĩ feelings. Saitani ndatoragio nĩ gwĩciria. Saitani atoragio nĩ kiugo gĩkĩ kĩa Ngai. Nĩ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ Saitani, ningĩ Jehova ekuga ũũ, tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya manarĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo nĩ ũndũ nĩ matarũrire atumia a Gileadi me mahu nigetha meyaramĩrie ndere cia kwao. Mahu marĩa tũkuĩte ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe Saitani. Ithuĩ maitũ matigũtũrĩkio nĩwe Ndamathia. Ithuĩ nĩ tũgũciarĩra Jehova maciaro maringanĩte na ũrĩa ũkũmũkenia na ũrĩa egwĩka igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Ndehũndũrwo nĩ mũndũ. Ngai ũyũ ndangĩhũndũka kũherithania gwake kũrĩa cirĩire kũherithania. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguana. Roho wa thĩna ũrĩa andũ maraikĩrio, ũrĩa kanitha wa Ngai ũraikĩrio, ndũkũnyitwo nĩ roho wa thĩna. Kanitha wa ng'aragu wagĩire kuo hĩndĩ ya Elijah, agĩthiĩ mwethia-inĩ, nyama cioimaga na rĩera-inĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai. Kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, tithũ wa mbere, kanitha wa ng'aragu ũrĩa watongoririo nĩ Musa, mĩgate yoimaga rĩera-inĩ, yoimaga matu-inĩ, yetagwo mana. Bwana asifiwe sana. Na ndutura cia werũ Ngai agĩcirathima othe makĩrwo nĩ marĩe. Nyama cia werũ ikĩonekana. Ngai ũyũ nĩ Ngai ũtaramakio nĩ mĩhothi yanyu, ũtaramakio nĩ magongona manyu marĩa mũraruta. No Elijah wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa nanyu ene humbe. Moses wa ihinda rĩrĩ ekũrĩa nanyu ene humbe. Nawe woima Moses thutha, ndutura cia werũ no ikuoneka. Mana no mekuoneka tondũ wa hinya wa Ngai. Ndukae gũkua ngoro mũtungatĩri ũyũ. We wĩ hau ũrĩ, we worotetwo, we ũtarĩ ũrakinyĩrĩrwo na we ũtarĩ ũrorotwo. Ngai nĩ agũteithie na akũhe hinya na ũhoti, ũmenye nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo nĩ Mwathani. Ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa waleti cia thuri aya, ndwĩtĩtwo nĩ tondũ wa ibeti cia atumia aya. Ona maandĩko moigĩte atĩrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ rĩrĩa mũkumaga na mũtigakue mondo cia mbeca ona cia nguo ona cia magarũrĩra merĩ.
tuo mutirima waku. Haleluya. Uthi ugiteithagio ni Ngai, ugiteithagio ni hinya wa Ngai. Riri nĩrĩo ihinda rĩa kũmenya Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ũrĩkũ. Riri nĩrĩo ihinda rĩa Ngai eyonanie arũĩrĩre waganu kana ũthingu. Riri nĩrĩo ihinda rĩa Ngai kwĩyonania arũĩrĩre maguta make kana maguta ma andũ. Bwana asifiwe sana. Tondu ihinda nĩ ikinyu. Ũguo kiugo ũguo kĩroiga nĩguo ihu rĩaku ndũgetikĩre rĩtathũrwo nĩ mũndũ. Makanitha marĩa ndungata cia Ngai ciahandĩte, a Petro na Filipo, matialaririo tondu wa Johana nĩ marugwo na nyũngũ. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku gĩtietharĩka, kĩrĩa ũiguĩte gĩtietharĩka. Bwana asifiwe sana. Na ndĩmũririkanie Jesu witũ hakuhĩ kũgĩra kanitha, ariũ na aithe witũ. Ikarai nyũmba cianyu ciĩ theru, ikarai meciria manyu me matheru, ikarai mĩĩrĩ ĩno yanyu ĩ mĩtheru. Tigai gũtũngana na andũ a gũtũra mahu manyu. Ndũgetĩkĩre gũtũrwo ihu rĩaku rĩtarũrwo, rĩharaganio. Ũguo tũrĩ ihinda-inĩ rĩa gũcokeria Ngai ngatho, tondũ ihu ritũ ti tarũre. Kĩrĩa gĩ thĩinĩ witũ ti gĩtarũre, nĩ gĩciarĩkĩte na gĩkoneka. Ngai ũyũ nĩ mwĩhokeku. Ngĩhoya rĩu rũcinĩ ndateithio nĩ Ngai. Ririkana mawĩra ma andũ aya, tondũ nĩ ihu makuĩte rĩa wĩra na nĩ rĩgũtathũrwo. No rũgama mwanya-inĩ atĩ na nĩ ngũkuonia njĩra ĩrĩa ũkũgera. Ũyũ nĩ Ngai ũtahithaga andũ ake ndundu. Bwana asifiwe sana. Ariũ na aithe witũ, arahũkai mũtungate Ngai ũrĩa we. Arahũkai mũgitĩre o mũndũ ihu rĩake, mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa akuĩte, mũgitĩre o mũndũ kĩrĩa ahetwo nĩ Ngai. Mũratuirwo atĩrĩrĩ bũrũri, mbara ĩrarahũka. Mũratuirwo mathanwa ma wĩra wa Ngai, mbara ĩrarahũka. Ndũĩ gĩtũmi kĩa ũigue maũndũ macio na matũ maku. Ndũĩ gĩtũmi kĩa wone maũndũ macio na maitho maku. Ndũĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ona ũrĩkũ, ariũ na aithe witũ. No mbara iroka thutha wa kũingĩrio werũ-inĩ wa tirĩrĩ bũrũri. Rĩu nĩ kũingĩrio mũingĩrĩtio werũ-inĩ, tondũ nĩ mũkonfirm ta tirĩrĩ bũrũri-rĩ, na nĩ mũkonfirm ta mathanwa ma wĩra wa Ngai-rĩ, mũrendaga kũingĩra werũ ũrĩkũ? Ũreharĩrĩirie kũingĩra werũ hana atĩa? We tiwe ũthondekaga werũ. Jehova Ngai nĩwe ũmenyaga werũ ũrĩa egũkũgeria, na nĩ amenyaga kũrĩa gũthiĩ gũgũtuthũrĩra maithima. Ngai ũyũ arotũteithia, Ngai ũyũ arotũhotanĩra, Ngai ũyũ arotweherania na roho wothe wa maheni. Ngai ũyũ arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aithe witũ na tio. Ngai atuohithanie na wega wake, Ngai atuohithanie na tha ciake, Ngai atuohithanie na wĩhokeku wake. Ũguo Ngai amũrathime na mwĩke wega. Ngĩrĩkĩrĩria kiugo gĩkĩ kĩa Amos, ũthikĩrĩrie wega mũno. Tareke tũcoke thutha hanini tũthome thĩinĩ wa raini ya 11. Amos 1:11. Tũcoke tũingĩre ibuku-inĩ ritũ rĩa Danieli. Ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ ma Edomu-rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ we nĩ athingatanire na mũrũ wa nyina na njomo, akemira tha ciake nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria. Nĩ marakara make magatamburanga mategũtigithĩria, na agatũra atũkũyanĩte matukũ mothe. No rĩrĩ nĩ ngahurĩria Temani mwaki nĩguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ Bozara. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Raini ya 13 ĩkoiga atĩrĩrĩ: ningĩ Jehova ekuga ũũ: tondũ wa mehia matatũ ma ciana cia Amoni-rĩ, ĩni ona kũmakĩria nginya mana-rĩ, ndingĩhũndũra kũherithio gwakuo. Nĩ ũndũ nĩ matarũrire atumia a Gileadi me mahu nĩgetha meyaramĩrie ndere cia kwao. No rĩrĩ nĩ ngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba, nĩ ngakirĩrĩria rũirigo rwa Raba mwaki, naguo ũrambie nyũmba cia ũnene iria irĩ kuo, na gũkorwo kũrĩ mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbara, mũguthũkanĩro wa mũthenya wa mbara.
Hallelujah. Ona kihuhukanio muthenya ucio wa ruhuho ta rwa ngoma ciaka. Na ruhuho rwa ngoma ciaka ri no nyende undirikania handu hangi nguthomeire uhoro waruo ngikwira atiriri ruru ruhuho waruo nari ona rwakorwo Biblia iratwita ngoma ciaka ri ucio niguo mugendere wa Jehova. Ruhuho ruru rwa ngoma ciaka to ruhuho tu ni mugendere wa Jehova. Na nikio wonaga ona huho iria ininaga mabururi manyu na no ikuongerereka ukoragwo ari mugendere wa Jehova, ndakoragwo ari Saitani. Mwathani arogocwo. Ruhuho ruru ni rurathimaga, ni rweheragia, ni runinaga, ni ruhuraga na ni ruthengagia. Ruhuho ruru rwa ngoma ciaka. Na muthamaki wao ni gutahwo agatahwo we mwene o hamwe na anene ake. Uguo niguo Jehova ekuga. Mwathani Ngai witu arogocwo na Ngai witu amurathime na mwike wega na mutoranirie maundu-ini mothe. Ugai amen. Uguo ri tigai kurwo ni hinya, mutikage thayu. Nduratwirwo mutiririri bururi wage kuingira weru-ini. Kigongona kia Ngai kiage kuingira weru-ini. Andu a Ngai mage kuingira weru-ini. Nduratwirwo ndurabatithirio ritwa riu thutha wa batithio wa maritwa manene no nginya muinainio, no nginya mucugacugio, no ririkane ni Saitani uhoire ngoro cianyu rutha o ta uria ngano ithunguthagio, o ta uria mucere uinainagio uguo na gitaru ru kihuhu, uguo noguo ona inyui muhoirwo rutha muthunguthio. Mwathani Ngai witu arotuiguirira tha na arotuma tuhotane undu-ini o wothe thiini wa ritwa ria Jesu, na Ngai amwike wega na mutoranirie. Ngai amwike maundu mega motugi. Ndona na rucio ni atuhiku kwa Amos 1:30 o ndiri atikana githungu sorry Ezekiel 1 na Ezekiel 1:4. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Na ndona no twaheo na humwe mwithatu ruhuho rwa ngoma ciaka rwiho. Amen. Ngai witu amurathime na amwike wega ni tondu ni ndona inyui Ngai ni amwihokeire ugi wa kiugo giake. Ni ndikenaga ni tondu wa ugi wa mabuku, ngenaga ni tondu wa ugi wa kiugo kia Ngai, ngenaga ni tondu wa utugi wa Ngai, ngenaga ni tondu wa ugi wa kiugo kia Ngai. Ngai witu ni mwihokeku. Bwana asifiwe sana. Thiini wa laini ya 24 iroiga atiriri, Danieli 2:24 na uthikiririe wega. Danieli thutha wa gucokeria Ngai ngatho niguo ndakwirire ri ndarugameire hau. Ithuĩ thutha wa gucokeria Ngai ngatho ri muthenya wa mweri 3 wa 10 ri uira wa mane ati tutikurugamira hau, tutikurugamira hau. Gikeno kiria Ngai ahete ni kinene na ni kingi na ni kia wira wake. Utugi uria Ngai ahete ni wa wira wake. Ndirakena ni kumenya uria tubangeirwo ni muthamaki wa thamaki. Ngai arotuteithie. Danieli ndarugameire hau. Twatigiriire atiriri guoya wa thira thutha wa mahoya. Ona we thutha wa gutuika mutiriri bururi-ri ugutinda riu hau ukirira. Ona thutha wa gutuika ithano ria wira wa Ngai ri urecira uratuikaga ithano ungauranie ki katari kiria urona na kiria uraigua. Bwana asifiwe sana. Ini muwe Ngai witu ni atwendete na wendo wa magegania muno. Ndirakirithia ndireciria uhoro wa wendo wa Ngai ona itekuingira mitambo-ini. Ndona wendo wa Ngai ni mwingi. Ngai akoragwo tuthagathagite na mairo nyingi muno, na Ngai akoragwo ambite gutwarithia na gututara na kiugo giake. Uguo ri Ngai akoragwo atutariirie mbara iria turorete kuingira thiini wayo uria ihana na uria itariĩ. Na ndũngĩingira mbara-ini utari mutarĩrie uria ihana na uria itariĩ. Na waingira mbara-ini utarĩirio ri ni umagĩrĩria. Na nikio urona atiriri ona ndũngĩthenga woro-ini. Bwana asifiwe sana. Uraharĩrĩirio uhoro wa kwamba gutuika ithano ria wira wa Ngai. Uraharĩrĩrio wega. Ndiĩ kana rĩaku ni uraigire thito, ni ndiũĩ. Uraharĩrĩirio gutuika mutirĩri bururi wira-ini wa Ngai.
utirire kigongona giki kia Ngai, utirire wira wa Mwathani ni tondu wa hinya na wihokeku wa Ngai. Haya, urabatithio. Thutha wa ubatithio ri, Jesu witũ aingĩrire werũ-inĩ. Na rĩu ri, to turorete kũgĩa na igongona rĩa gũcokeria Ngai ngatho ri, ariũ na arĩ witũ, na rĩkorwo wacenjia hanini ũguo ri, na rĩkorwo wataũkwo makĩria ma ũguo taũkĩtwo, na rĩkorwo waigua no rũmie maathani ma Ngai no matĩe, na rĩkorwo wataũkwo gũtuĩka mũtiriri bũrũri nĩ waingĩrĩtio werũ-inĩ nginya wa kĩgongona. Na angĩkorwo ndũrataũkĩtwo rĩ, ta njĩra niĩ ndirataũkĩtwo nĩ werũ twaingĩra, ndirataũkĩtwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ werũ ndaingĩra nĩ tondũ wa ũbatithio wa gũtigwo ithano rĩa wĩra wa Ngai. Na akorwo nĩ ũrataũkĩtwo rĩ, ũkĩnjĩra niĩ ndirataũkĩtwo tondũ kũrĩ andũ matendaga rĩngĩ gũkĩrwo, mũthenya niĩ ndĩronetio. Tũrĩ ona rũgendo-inĩ, andũ mena mathanwa ma kũgwatio. Ngai witũ arotũteithia. Na ithanwa rĩu rĩtigatũgiĩre rũgendo-inĩ. Ithanwa rĩu rĩa kũgwatio rĩtigatũgie. Aria nabii, harĩ ũmwe wao warĩ na ithanwa rĩa kũgwatio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Thutha wa Danieli gũcokia ngatho, laini ya 24 ĩratwĩra atĩrĩrĩ, we ndũrataũkĩtwo, mũndũ ũtarataũkĩtwo nĩ ndirataũkĩtwo. Thutha wa ũbatithio mũnene wa Jesu Kristo nĩ atĩa gwekĩkire? Ĩka mũtaramenya Ngai atwaranĩte na ithuĩ na maandĩko make, ũrenda atĩ ũngĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko matheru ma Jesu Kristo kana ma Ngai witũ, na niĩ nyendaga gũtheria mũno, hau nĩ nyendaga kwanĩrĩra mũno. Ngai witũ nĩ arĩtha nĩ maandĩko matheru ma Ngai ũrĩa twendete na Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake. Maroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Danieli 2:24, nake Danieli agĩgĩtonya he Arioku, ũcio watũmĩtwo nĩ mũthamaki, ũyũ warĩ na manto ya kũragana, oragithie andũ acio ogĩ a Babuloni, agĩkĩmwĩra ũũ. Bwana asifiwe sana. Tiga kũragithia andũ acio ogĩ a Babuloni, no rĩrĩ ndwara he mũthamaki, na nĩ ngũtaũrĩra mũthamaki kĩroto kĩu gĩake arĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩtha. Nĩ mũĩ ona gĩtiarĩ gĩkeno kĩa Arioku gũkorwo akĩũragana, oraganaga tondũ nĩ oda yarekererio nĩ mũthamaki. Rĩrĩa aiguire ũrĩa Danieli amwĩra, na tareke twariei, nĩ njũĩ mĩcinga yarĩ rĩndĩ, tia ngasi ciarĩ rĩndĩ, hiũ cia kũragana ciarĩ rĩndĩ, tondũ Arioku nĩ anengeretwo mandate ĩyo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ ũyũ aiguire, ta thikĩrĩria ũguo ũrĩa gwekĩkire. Hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki. Mũndũ ũcio nĩ arĩ na bata wa kũragana. Kwaya gũkorwo andũ manarutithio wĩra mũũru ũtarĩ wao. Kwaya gũkorwo andũ managererio irumi-inĩ itarĩ ciao. Tondũ rĩrĩ kiugo gĩkĩ nĩ kĩritũ na kĩna tha nyingĩ harĩ Arioku, kĩna hinya mũingĩ harĩ Arioku, tondũ nĩ angĩerire Danieli, niĩ ndigũgũtwara mbere ya mũthamaki, tondũ egũthiĩ kũnjĩtia list ya andũ arĩa marathĩtwo moko na magũrũ na mũtwe. Danieli wĩtware he mũthamaki, tondũ mũthamaki anyona egwĩciria ndatwara riboti ya andũ arĩa ndĩkĩirie. Danieli ndigũgũteng'eria he mũthamaki, tondũ mũthamaki anyona ekũria ndutĩtie rũgongo rũrĩkũ, ngakinyia kĩanda kĩrĩkũ, ũhoro wa ũragani wa andũ arĩa ogĩ a Babuloni.
Tereke tuge karaini ka mwisho. Arioku ni angĩerire Danieli nie Danieli ndigũgũtwara tondũ mũthamaki atuona nawe ekũria ũyũ mũigĩire ki ona ũyũ mũgũthe athire warehane na mũndũ ũrĩa mũũgĩ ngwĩrĩte o manine mũrerana atĩa nake Karioku hanaga atĩ nũũ ũrandehera Arioku nũũ ũrarehe githĩ ndikwĩrĩte ũthiũ-inĩ andũ arĩa othe ogĩ a Babuloni githĩ ndikwĩrĩte ũthiũ-inĩ andũ a iroto na cioneki nago na aragũri na Kalidei no thiũ-inĩ nginya na andũ akũrara makĩhoya ũtukũ mũgima ona andũ mahoya ma rũcinĩ na ma hwaĩ-inĩ na Jambo Radio githĩ ndikũheire rũtha thiũ-inĩ mũthamaki arekereria gĩkuũ moko-inĩ ma Arioku no ti mũragani ti mũninani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha tondũ rĩrĩa aiguire nĩ harĩ ũndũ ũngĩkĩka ndenda ũingĩre meciria-inĩ ma Arioku no mũhe gĩtĩo gĩake rĩrĩa aiguire harĩ ũndũ ũngĩkwo thakame ĩno ĩtige gũitĩka ndendire kwĩganithia harĩ mũthamaki ũrĩa andũ manenda kwĩganithia ndendire kwĩganithia kũrĩ roho wa ndamathia na nĩ harĩ ũndũ ũmwe Ngai arandirikanirie na thutha ũcio Ngai agĩconfirm ũndũ ũcio ndĩrarikana ũndũ twathomete na inyuĩ ũhoro wa mũndũ mũka thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio 17 ũnyuithĩtie ndũrĩrĩ ciothe inyuĩ mwĩ kũraihu andũ a Ngai no mwĩteire Arioku ndarĩ na moko ma ũiti wa thakame no nĩ ahetwo authority ya gũita thakame nĩ ahetwo hinya wa gũita thakame nĩ ahetwo ũhoti wa kũragana ũguo ndamakire nĩ ũrĩa mũthamaki angĩmũria mwarutana kũna ũyũ na ndũrigĩte onake akorwo akuĩte ndĩramwenda ithandũkũ ũyũ ndĩramwenda andũ me macakaya me hema-inĩ ũmũtigĩirie kĩ nĩkĩo mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Arioku rĩrĩa aiguire Danieli ena kaũndũ Danieli ena itunda rĩa Ngai Danieli ena ũgĩ na ũtaũku wa Ngai akĩmenya nĩ kũhanyũkia mũndũ ũyũ ndakericũkwo nĩ gwĩka ũndũ wa mĩtũkĩ mũndũ ũyũ ndakericũkwo nĩ gwĩka ũndũ wa narua mũndũ ũyũ ndakericũkwo Maandĩko matheru ma Ngai maroiga hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ ta thikĩrĩria statement ũyũ handũ hacokie riboti ya andũ arĩa oragĩte acokia riboti ĩngĩ Bwana asifiwe sana nĩ tuona mũndũ ũngĩ wahonokia andũ ta atumia arĩa erĩ Sifura na Pua Bwana asifiwe sana Ngai witũ nĩ ateithia nĩ honeka mũndũrũme hĩndĩ ya thamaki wa mũthamaki wetagwo Nebukadnezaru atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku haleluya ũira ũyũ wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno ona kiugo kĩrĩa ngũgĩthoma nĩ kĩndeithagia mũno ariũ na aarĩ witũ ta thikĩrĩria ũigue statement ya Arioku kiugo-inĩ kĩa Ngai thĩinĩ wa Danieli 2:25 hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki akĩmwĩra atĩrĩ nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku ũtige maũndũ macio maku ma mbũkĩrĩra mũthamaki ũtige maũndũ macio maku ma kũraga na mũthamaki nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku
nĩ kũhanyũkia ahanyũkirie Danieli he mũthamaki. Kiugo kũhanyũkia, no wĩcirie kiugo kũhanyũkia gĩtirĩ na impact. No ta rũthĩrĩria ũndũ ũcio mĩtũkĩ ĩyo gũtanahĩtana, upesi kama hakujaharibika, haraka tugaga cia wa Mariro itanariruka na ndiũĩ nĩ ndũ, niĩ ndũkanjũrie ũhoro wa Mariro no, tugaga cia wa Mariro itanariruka, gwitũ gĩcagi nĩguo tũigaga. We kwanyu mũigaga atĩa? Ihenya rĩrĩ nĩ warĩtaũkwo? Nĩ wona kiugo gĩkĩ ũrĩa kĩna hinya? Ariũ na ithe witũ, nĩ wega gũteng'eranagia na maũndũ. Kwĩ hĩndĩ grace yotũ ĩthiraga. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhe ihinda. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Ariũ na ithe witũ, tũhanyũkie maũndũ. Ĩka ũndũ rĩrĩa wĩna hinya. Maandĩko maroiga hĩndĩ ĩyo Arioku, ndĩrenda wĩingĩre, kiugo kĩu kĩingĩre thĩinĩ wa meciria-inĩ maku, ũrore ũrĩa postponaga maũndũ, na ũrĩa ũraragĩria maũndũ na ndwĩkaga, na ũrĩa ũhũthagia maũndũ. Ta hinga maitho ũguo wĩnyite mũtwe ũrie, nĩ atĩa ingĩahanyũkirie, ingĩateithĩkire, ndeka kahora ngĩkora nĩ kwahĩtanire, thakame nĩ yaitĩkire. Danieli akĩhanyũkio tondũ ihinda nĩ rĩoneka rĩa ũhonokio. Akĩhanyũkio nĩ mũndũ wetagwo Arioku harĩ mũthamaki Nebukadinezaru. Arioku akĩmenya nĩ jukumu ĩno nguoya ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa tha rĩarekererio nĩ ũrĩa ũrĩ ũhoti, no ũrĩa ũrĩ hinya. Ihinda rĩrĩ rĩa ũhonokio nĩ ngũrĩoya, tondũ ndiuma rĩndĩ niĩ moko makwa gũita thakame. Nĩ heirwo authority ya ũiti wa thakame, no Ngai ndonareka njite thakame. Nĩ hetwo authority ya kũragana, no Ngai ndonareka njũragane. Atĩ akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki, akĩrutanĩria mũno akĩhanyũkia Danieli harĩ mũthamaki. Ariũ na arĩ ithe witũ, ihenya tu. Hihi rĩ, marũa matanacainwo na marekererio, hihi rĩ, hatanagĩa mũndũ ona ũmwe tu ũgũkorwo ahutĩtio na rũhiũ rwa njora, hihi rĩ, ngari cia ita itoimagarĩte ithiĩ ikoragane. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya nĩ kũhanyũkia Danieli gũtanathũka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tĩ nĩnyonete mũndũ umĩte Juda, kũrĩ andũ arĩa marindũrĩirwo Juda, na mũndũ ũyũ no ahote tu gũgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku ũragani ũthire. Mũndũ ũyũ no ahote tu kũgerera ũũgĩ na ũtaũku wa Ngai mũthamaki witũ gũgũtaũrĩra ũndũ ũrĩa wĩrirĩirie. Nĩ ndĩreciria Arioku agĩcoka kwa mũthamaki ta ngari cia ibarũ ciarĩ hau nja, ta bairo ciarutĩtwo kũmenyeke ng'ani athomeire gĩthomo kĩrĩkũ na ũũgĩ wake nĩ level ĩrĩkũ, kũmenyeke kana nĩ wa kũũragwo kana ti wa kũũragwo, tondũ gwagĩtuĩkĩte andũ othe arĩa oogĩ.
Uguo na andũ a mathabu no moragagwo twago na aragũri, ona andũ a gĩthũngũ no moragagwo, andũ arĩa othe ũgĩ, ona andũ a history no moragagwo. Rĩu haha harogĩkorwo nĩ mũthũraina na tata wanyu, na nĩwe ũrathura andũ arĩa maroragwo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ. Ũrokorwo nĩ mũthũraina na mũkaguo kana mũthuriguo, ũgwĩkĩrwo hau bairo-inĩ ũragĩrwo ho, ihu rĩaku rĩtathũrĩrwo hau, tondũ wa roho wa ũiru ũrĩa ũrĩ thĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya, ihenya, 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 wĩhĩke wĩke maũndũ naruo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, atĩ hĩndĩ ĩyo Arioku agĩkĩhanyũkia Danieli he mũthamaki, akĩmwĩra atĩrĩ, nĩ nyonete mũndũ ũmwe wa arĩa matahirwo makĩrutwo Juda ũngĩgũtaũrĩra kĩroto kĩu gĩaku. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, tigagai kwendia ndonyi, tigagai kũbutithia ndonyi mawĩra, tigagai gwĩka na ũru. Arioku nake arĩ wa gũtahwo. Andũ arĩa mũrĩ mabũrũri ma nanja, tigagai gũthianĩra, tigagai. Tigagai gũthianĩra. Ti hĩndĩ athamaki mambĩrĩria kũrutĩrwo wĩra nĩ inyuĩ, ti inyuĩ mbere. Ona Joseph ũririkane akĩrirũrio nĩ mũka wa Potifa, arĩ wa gũtahwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩreciria mũno ũhoro wa ihenya rĩrĩ Danieli ateng'eririo nĩ Arioku, nĩgetha kĩrĩa kĩohetwo kĩohorwo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũninwo gĩtũrio muoyo, nĩgetha kĩrĩa gĩcirĩire kũragwo gĩtikae gũkua na gĩtikae kũninwo. Nĩ mwaigua ariũ na arĩ a ithe witũ, ina ndĩreciria ũhoro wa Jeremia mũno, na nĩndĩciragia ũhoro wa andũ acio a Ngai a tene, ngatheka mũno ndĩ nyiki, ngoria atĩrĩrĩ, ĩkorwo nĩ niĩ ndarĩ kuo hĩndĩ ya Jeremia rĩ, na ithuĩ ihinda-inĩ rĩrĩa tũrĩ nĩ rĩa gũteithio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai rĩ, ingĩekaga atĩa? Ngona andũ nĩ makorwo na ũũgĩ wa Ngai mũingĩ mũno, nĩ makoragwo na ũmenyo wa Ngai mũingĩ mũno, no ũtaũku wa Ngai. Ngaingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekieli, ariũ na ithe witũ, ngona mũtungatĩri ũrĩa watungatirwo nĩ Ezekieli, ngoria atĩ ĩkorwo nĩ ndarĩ wa Ezekieli hĩndĩ ĩyo ya Ezekieli, korwo nĩ ndarĩ Ezekieli mahinda macio ingĩekire atĩa? Ũgethukia thĩinĩ na maũndũ marĩa marĩ kuo, ũkona ndũngĩatoririe. Nĩ ũũgĩ wa Ngai ũngĩatoririe, nĩ ũmenyo wa Ngai ũngĩatoririe, nĩ hinya wa Ngai ũngĩtorania. Ngeikia ihinda-inĩ ta rĩrĩ, we no ũheo wĩra nyũmba-inĩ ya mũthamaki we Arioku, ũcoke wĩrwo nĩ waheo mandate ya kũnina wage kũninana. Kwanja ũngĩamba kũbutithia mũndũ ũcio mũbicanaga nake, ambe eherere wĩra. No ũhote gũkirĩrĩria rũrĩrĩ rwanyu rũtikaninwo wĩ Arioku, na mũthamaki nĩ oigire maninwo, na nĩ wamenya mũndũ ũmwe mũũgĩ
abutithirie mundu wanyu wira no umiririe uhoro ni tukwiciria na njira njari na Ngai atwaramirie uhoro wa ihenya tondu mandiko maroiga atiriri hindi iyo Arioku agikihanyukia tuthi kahora akihanyukia Danieli he muthamaki we ni wiritwo wike uru ugeka ni wiritwo rumani ukarumana ni wiritwo worotane ukorotana nigetha wiganithie ni wiritwo wike uru no kaiganira uru-ini ucio Bwana asifiwe sana Ngai arotuiguirira agikihanyukia Danieli he muthamaki haleluya kiugo kiu ni kiringi mutwe waku Arioku kwina marua ma kuragana nena hinya wa kuninana no riraiguire ni kuri undu ungikika riraiguire ni kuri undu ungicenjia kuma kanua-ini ka Danieli akioya Danieli akimuhanyukia hari muthamaki haleluya ona no tukinyie hau akioya Danieli akimuhanyukia hari muthamaki umuthi uko niwe Arioku ri ungika atia Arioku ihinda riria renda kwiganithia Arioku witu ti muragani ugai ameni kiugo kia Ngai kimwe ni gituragia mundu mwe kiugo kiu ni kiigani uhoro ucio ni muiganu ona no wage kunyita ciugo nyingi ona samoni ya mathaa meri unyite o kiugo kimwe Ngai amurathime na mwike wega thayu no tugi wa Ngai irotwarana hamwe na ithui ugitiri no menyereri wa Ngai urotwarana hamwe na ithui Ngai itikira tu uturathimire wira wa moko maitu no uhithe ni tondu ni uri hoti na tondu ni kuri no ria wathanite na unjathite iguru ria mawira maria andu aku mararuta Ngai ndeithia na uhotithie kurugama mwanya-ini tondu kuri maundu maria ngwirite ni kuri na maundu maria ndegete na ni kuri na maundu maria njitikirite uma matua makwa thutha Ngai maguguteithia na gukugocithia na gukwambararithia ni tondu wa hinya na unene waku ndaria kirathimo kuri athuri aya na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi ona ndaria kirathimo iguru ria utungata uyu turatungata hitha Ngai kigongona kiama na uhe ugitiri mwega uria umanaga na kuriwe na ni tondu wathana hinya Jehova Ngai urohotana muriithi uritha urohotana mwene thayu urohotana kigongona kiama ni thengio Ngai ni thengio muriithi uritha ni thengio ni maundu maria uguritie na iroto ni thengio ni maundu maria uguritie na cioneki ni thengio ni tondu wa maundu maria uguritie mahithe muno matangicirio ni maronekana ritwa ria Ngai witu rirogocwo ritwa ria Ngai witu rironeneha gitira athuri aya mwathani gitira atumia aya gitira anake na iritu ona ciana nyinyi thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru na ithuothe tuge amen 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 Ngai aromurathima na aromwika maundu mega na mugie na muthenya murathime ni Ngai na muyurwo ni wega wa Ngai no tugi wa Ngai tuthi na mbere tukihunjanagiria uhoro wa gucokia ngatho mweri 3 tondu ni tuhonoketio ni mwathani ni tumenyereirwo ni mwathani mahu maitu ni mamenyekete kiria makuite na kiria tuciarite ni tuciarite mathano ma wira wa Ngai tugaciara atiriri bururi na ndirenda muikare weru-ini no witurie weru ni tondu wa igongona ria ngatho no witurie weru-ini ni tondu wa kwaga kunyitanira na ithu igongona ria ngatho ndugetikire gukorwo tutari hamwe igongona-ini ria gucokia ngatho ari na rithe witu
nigetha twambararie Ngai tumwira ni thengio twambararie Ngai tumwira ni agirire tondu ni kuma turoima weru-ini wa mathano ma wira wa Ngai na weru-ini wa tiriri bururi nigetha twirwo ni haria kana ni hana ndukaruge mbere ya ndarama ureke tutwarwo ni Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndaria kirathimo iguru ria indo ciaku, iguru ria wira wa moko maku, na ndaria kirathimo iguru ria kiria giothe unginyitirira wira wa Ngai nakio ni tondu wa utugi wa Ngai, ni tondu wa hinya wa Ngai, ni tondu wa bills iria turihaga, ni tondu wa maundu maria twihokagirwo ni Ngai. Ngai aromurathima na aromwika wega na arathime wira wa moko manyu na indo cienyu. Bye bye, God bless you. Tuonane Jambo Radio mathaa macio mangi wakia. Gucokerithia mathani 12 muhari wa 6 ningi noho muritwaraga indo cianyu iria murirutaga cia mahaki ma njino magongona maria mangi manyu ma gicunji kia 10 na indo cianyu cia magongona. Ungienda kwirutira muhothi wa kwiyendera gicunji kia 10 igongona riaku ria ruo kana ciringi o yothe ya kunyitirira wira wa Ngai no wirutire kuhitukira paybill number 880100 account number ugekira 443464. Werutiri waku ni ugukorwo ukioererwo noritu na werutira kuhitukira paybill number no muhothi waku uguthie kwi Theophilus Church. Ngai wa moyo arokurathima.